Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũkorwo mĩtambo-inĩ. Ndirikana twĩna Triza tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ saving goal, na ngũrikane Ndũzika na Gĩkũyũ TV no ĩrathiĩ na mbere gũkũ gwa Gĩkũyũ TV, na yũkĩte na gũtigĩrĩra atĩ we mũroko mũndũ wa Gĩkũyũ TV twakorwo tũkĩgwatia andũ kana tũkĩmatia ndũgũ hamwe nawe mũno mũno makĩria. Na kĩrĩa ũrabatara, Ndũzika na Gĩkũyũ TV ĩrĩ moko-inĩ maku. Atĩa? Tondũ ũrakorwo ũgĩbatara thimũ yaku, wakorwo ũkĩandĩka rĩtwa Gĩkũyũ TV kũrĩ 40454, na warĩkia gũkorwo ũgĩka ũguo, wakorwo ũgĩtũma rĩtwa kana wakorwo ũgĩtũma SMS ĩyo, rĩtwa Gĩkũyũ TV kũrĩ 40454. Ũrabatara kĩ? Ũrabatara tu ciringi 10 thĩinĩ wa Mpesa yaku, na wakorwo warĩkia gũkorwo ũgĩka ũguo, we no ũkorwo ũkĩingĩra thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano kĩa andũ arĩa megũkorwo makĩhũrĩrwo thimũ na makorwo makĩrwo we no wakorwo ũkĩhotana mbeca ici kana no wakorwo ũkĩhotana ciringi ĩno. Koguo mũroko mwenda Gĩkũyũ TV, angĩkorwo ndũnakorwo ũkĩhotana kiumia gĩthiru, ririkana ũndũ ũyũ no wakorwo ũgĩthiĩ na mbere. Kĩrĩa tu wereka wona warĩkia gwĩka ũguo, iga gathimũ gaku na wongere volume. Ndĩrona andũ mũno mũno social media atĩ kaũndũ ka gwĩtwo tuongeze volume ama iko sawa. Rĩu na ndĩgakora atĩrĩ, ongeza volume wona warĩkia gũkorwo ũgĩtũma, tondũ thimũ yaku wahota gũkorwo ũkĩhũrĩrwo na wakorwo ũkĩmĩroraga kaingĩ, ndũgakorwo ndĩgakorwo atĩ uma kiuma mteja. Ũka make sure nĩ wa charge ihiga wega, nĩgetha twaga kũhũrĩra thimũ ĩ, ũgakorwo ũkĩgwatĩra ciringi ĩyo, na nĩ yaku, na nĩ yaku, na nĩ yaku. Koguo thiĩ na mbere na gũthaka na Gĩkũyũ, kana thiĩ na mbere na gũtũma rĩtwa Gĩkũyũ TV kũrĩ 40454. Na Triza, na no akorwo ũgĩtwarania na njĩra njega mũno ũhoro wĩgiĩ saving plan, na twakorwo tũkĩyũria atĩrĩrĩ, niĩ hamwe na mwĩroreri, saving plan watwa to identify kĩrĩa tũrenda, no watwa tũtikoya mbia cia biacara tũthiĩ tũkagũre nacio indo households, kana indo ciothe cia nyũmba, no watwa tũtikoya mũcara witũ wothe tũthiĩ tũthiĩ ikeno, na hĩndĩ ĩyo no tũragĩbatara kaũndũ nĩgetha gũtikae gũka ũtukũ mũru, tũrute kana gũkorwo gũtarĩ gĩbiriti tũrute harĩa kana tũbunje karimũ karĩa ĩ. Then after ku identify saving goal ĩ, njagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩ nĩ hanjagĩrĩirwo nĩ gũtwara mbeca ici? Wagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩrĩrĩ, caria akaunti ya bengi. Ah, okay. Mũno mũno bengi itirĩ irakinya gwa gũtunyana, atĩ nĩ ndaiga Ah, no hinya, no mbeca ciakwa bengi na these mainstream banks, atĩ ndathiĩ kũruta ngiri ciakwa 30 ndakora gũtirĩ na manager ndarĩ kuo. No hinya. Na ũguo koguo nina bank account na bengi nĩ tũhete facility ya gwĩkĩra mbeca Mpesa, tũga transfer to our bank account. There is that facility. Koguo ũguo ona no ũtwarage bengi wĩ gwaku nyũmba. It is very easy. Ah, okay. Ũgĩkorwo ũracĩva ciringi 50, koguo nĩ ũndũ mũhũthũ mũno we ũkorwo ũgĩka transfer. Nĩ ũgũci transfer. Ah, okay. Ĩni, nĩ ũgũci transfer wega mũno. Rĩu rĩ, he kĩndũ kĩmwe, ona gũcĩvĩra education no wega, tondũ sana sana ũngĩkorwo ta rĩu mũndũ tawe mwandĩke rĩ, gũkinyia gĩthomo harĩa mamu wanyu agũkinyirie to wega. Ti wega ona hanini. Nĩ wega gũthoma thoma hanini, na nĩ ĩyo nayo no saving goal, kũgũra asset, ta asset ta iria ũnjĩraga tũkagũre na harĩa, kau kaũndũ kau gũkenagia mũno. Ĩĩ, ng'ũndũ nĩ kĩndũ gĩa bata icio mũno. Wĩrĩga kũgũra kũ? Kendia kwanĩra mũno. Ndũgateng'erio hwaĩ-inĩ. Very true, yeah. Okay, icio nacio no njega. Rĩu andũ magacoka makanjũria atĩrĩrĩ, he mwanake ũretwo James kuma Gĩthũrai, aranjĩrire arenda kwanjia landscaping, Ah, aha. na aranjũria rĩrĩ, ngwanjia kũ? Kwa landscaping, kũhandĩra andũ mahũa. Rĩu nĩ tũrarangirie nake na ndĩramwĩra atĩrĩrĩ, kaũndũ karĩa areka rĩ, athiĩ na mbere na gwĩka na save. Landscaping tondũ nĩ talent rĩ, arute wĩra extra hours in the evening, gũthiĩ gũtinĩria andũ rũgiri, gwĩka atĩa, gwĩka atĩa, ciringi ĩyo akonganĩrĩria na ĩno ĩngĩ. Na ũngĩnjia kũruta wĩra ũguo wĩ mwandĩke handũ, na he handũ hangĩ ũreka kaũndũ kangĩ hwaĩ-inĩ rĩ, kegiĩ gĩthomo gĩaku, kegiĩ talent yaku, kegiĩ ũndũ ũrĩa wendete, nĩ ũcokaga ũka realize nĩ ũranindi mũndũ ũngĩ wa gũgũteithia. Na gĩthũngũ tũmĩtaga leverage. Na ndũkĩrĩ wona ũndũ mwega ĩ, ta skills ciaku rĩ, ũhete andũ angĩ atatũ mũrute wĩra nao, ũkamaheaga kanyamũ kanini, ũkoragwo wĩ kahũra ũmwe araruta wĩra wa mathaa 8 maita 3. You are working for 24 hours in 8 hours. Koguo ĩyo tũmĩtaga leverage. Ũngĩona kaũndũ gaku nĩ kanjia gũ succeed rĩ, caria mũndũ ũngĩ no ũngĩ no ũngĩ mwanjie kũruta wĩra, na ndũkagĩe tamaa ũmarĩhe wega, you will go far. Ũguo nĩguo ndaraga andũ yangu. Na harĩ mwanake wĩtagwo Mũtamba na kũrĩa Gĩthũrai 45, onake anjĩrĩirie kũngania takataka. Twamuthekagĩrĩra tondũ nganagia na kahurumbarũ, agĩcoka akĩanjia kũngania na kamkokoteni, arathiĩ ũguo. Rĩu aranjĩrire ndĩmwethere rori. Na nĩ ekũhota gũ service kũgũra rori ĩyo, nĩ ũndũ nĩ etĩkĩrire kwandĩka andũ young aingĩ mamũteithagia na recycling. Na aranjĩra ngũgeithie, nĩ arenda gũgũcerera gũkũ kwa Gĩkũyũ TV. Ndageithĩka mũno. Na hau tũrĩ o Gĩthũrai, he anake nao nona betagwo Beba Shukisha, arĩa a mĩrigo. Ngamacokeria ngatho mũno mũno, tondũ njiguaga atĩ marutaga ituĩkaga nĩ ikũmi ikũmi. Ĩĩ, he ũrĩ twacemanirie nake akĩnjĩra atĩ nao nĩ marĩ na saving goal, na makĩnjĩra tũmateithie ũhoro wĩgiĩ saving plan, tondũ maita maingĩ rĩrĩa mũndũ ũcio akua ũhoro ũcio na kĩrĩa na mũgongo, either me marigiti kana marĩ kũrĩa na tũhũthĩre kũrĩa mwena wa Gĩthũrai, nĩ ũkoraga mũndũ arĩa ciothe. Koguo makĩnjĩra atĩrĩrĩ, rĩrĩa mũgoka na Triza ĩ, tondũ nĩ ũkamũria atĩrĩrĩ, twagĩrĩirwo gũ save kĩ, by the way, tondũ gũkĩ na mahũthĩro na those are the challenges icitũmaga mũndũ aremwo nĩ gũkorwo agĩsave. Tareke twambe tũtonyere hau Na makĩria. No nyende kũmona. Makorwo Gĩthũrai na nĩo ũkoraga Matikũrĩa mbeca makuaga na kĩrĩa, ciothe. Na nĩ manyitaga. Megũikara thĩ mathanĩre na merane, gĩkĩ nĩkĩo tũrenda kũgũra, na total cost yakĩo nĩ gĩkĩ. Rĩu saving plan haha nĩho yũkagĩra. Total cost nĩ kĩ? Marenda kũgũra tũkat twa gũtindĩka, matige gũkua indo na mũgongo. Kamwe kaumaga mbeca cigana? Kwa mũbano kaumaga 6,000, ngiuga tondũ ndikĩũĩ. Ah, ngiri ici ithathatũ rĩ, itigayanio na mawiki, nĩ tuge nĩ ciagaĩrwo wiki 10. In 10 weeks toko mũndũ no ahote kũgũra kanyamũ kau, kana in 24 weeks. Koguo ndũgeke ũndũ ũgũkũhe pressure. Ndũkeĩkĩre pressure ũkĩgũra business equipment. Gaya 300, matatũ, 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 harĩa magathirĩrwo nongo nĩ 24 weeks, ũgũkorwo wĩna equipment yaku. Na maũndũ maya ndĩmonaga mũno mũno kanitha-inĩ, na reke njuge andũ a kanitha nĩ makoragwo makĩruta wĩra. Nga nĩ mathomete, ngwĩciria ahunjia nĩ mathomete saving plan Rĩrĩa na saving goal. Twambĩrĩirie gĩthomo gĩkĩ rĩ, twambĩrĩirie na hunjia. Ah, eh, Hĩndĩ by the way. twasponsetwo nĩ Mastercard Foundation, twanjĩrĩirie gũbundithia hunjia nĩgetha mabundithie acirika. No acirika matiakĩingĩhire mũno rĩu. Ĩĩ, tondũ ũkoraga atĩrĩrĩ, atĩ nĩtũrenda kũgũra a certain, nĩtũrenda kũgũra mũgũnda, koguo o wiki o wiki mwĩrutaga gĩbaũ gĩbaũ, which is very very powerful. At the end of the year ũkoraga, na nĩkĩo atumia mũkorwo mũrĩ mbere ũũ mũno hau, hau ndĩmũhũragĩra kĩrore, tondũ ũkoraga mwĩna kĩmanjĩka na ũkona ũndũ ũcio nĩ wakorwo ũgĩthira. Ahunjia harĩa hothe marĩ, Ahunjia na thumbs mũtwĩtage up. Kaingĩ rĩu rĩ, rĩngĩ nĩ tũrorania atĩrĩrĩ, Kenyans maraga gũsave nĩkĩ? Tondũ tũgĩka on average Kenyans matirĩ saving culture, no tũhĩtagio o tũrĩ anini, tũhĩtagĩrio nĩ aciari. Nĩ wacĩvire, ũgĩcĩvu, ũgĩcĩvu wĩ mũnini, mamu wanyu amenya wĩna mbeca, agĩgũtunya na agĩkũhũra ũru mũno, ũgĩtigĩra gũikara na mbia, na ũkĩonio mbeca wonwo nacio nĩ kũhũrwo ũhũragwo. Na mbeca nĩ cia andũ agima. Na nĩ cia andũ agima, koguo kũrĩte wĩtigĩrĩte na guoya ũcio ndũthiraga. Nĩkĩo wonaga andũ amwe makĩrĩhwo ũmũthĩ, arakũhũrĩra thimũ agakwĩra, "I have a budget for five beers." Mũgacemania na hau, ithano igatuĩka inyanya, akanyua ũguo wiki ng'ima kinya mbia igathira. Nĩ gabara atamũrĩtwo e mwana. Akĩrealize- Nĩkuo wona mbia ndarĩ kĩndũ. Ndarĩ kĩndũ. Ningĩ nĩ tũkoragwo na kĩrĩa previous experiences. Ndoire mbeca ngĩtwara kũndũ organization, ndathire ngĩkora mũirĩtu reception na akĩnjĩra manager ndarĩ kuo. Ngĩtũra ndwaraga mbia na ndirĩ ndona manager. Mũthenya ũmwe ngĩkora mũirĩtu na computer na mbeca hatirĩ, na wabici yandĩkĩtwo rĩtwa rĩngĩ. Rĩu maũndũ ta macio nĩ matũmĩte Kenyans, na hau nĩho ndĩroria thirikari ĩtũ tũhe kĩndũ kĩretwo consumer protection. Yes, tondũ mũndũ wothe ũra consume service ĩyo ya gũtwara mbia handũ rĩ, nĩ agĩrĩire nĩ kũrespectwo, na thirikari nĩ agĩrĩire nĩ kũ-ensure especially andũ young matirathiĩ through very bad experiences. Arabu rĩu we wĩ ta mũciari, are you a role model? Angĩkorwo ndũrĩ wakorwo wĩ role model, mũgaikara thĩ na mwana waku, mũkaragia ũhoro wa mbeca, mwana waku akona nĩ wathiĩ handũ, nĩ wagũra kamũgũnda, nĩ wagũra business equipment, maneneha ndũrĩ ũndũ ũrahota kũmera, na nĩ marethera na mwana kĩmwana kĩrethera kĩna mĩaka 22 rĩ, na ithe atũrĩte anyuĩte rĩ, kana nyina rĩ, hau nĩ harĩaga thĩna. Rĩu ũkona andũ young matirĩ na role models. But we ũngĩigua ndũrĩ na role model na gũtirĩ mũndũ ũrĩ wa gũbundithia kwanyu mĩikarĩre, tũhũrĩre thimũ, we are parents. Kĩndũ kĩngĩ rĩ, nĩ kũrĩ stereotype ya gũsave nĩ kwa andũ akũrũ. Ĩĩ. Ugaga ndĩrĩ o mũnini. I have some Mĩkururanio ya sacco nĩ ya mathĩ na itatĩ nĩ cia mathĩ, ũguo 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 ũkona a Baba witũ rĩ, twamakorire marĩ gatatĩ ka mbarĩ ya ng'ania, magĩcoka magĩbomu gatatĩ kangĩ. Baba arĩ mwarimũ karimũ, mami nao magabomu gatatĩ kanitha, magabomu gatatĩ kangĩ karĩ ga kũgũranĩra mĩrĩngĩti na kũgũra mabati na ikombe na matangi. Na matangi. Ũkona ndathi kwa mami rĩ, kwĩ mĩbango gũkĩra gwakwa, tondũ niĩ ndĩ ta mũndũ young rĩ, nĩ ndaregire kũnyitana na ikundi, no a mami rĩ, nĩ manyitanire na ikundi na makĩgũra kĩhiũ mwĩrĩ, makĩgũra mwana mũkĩa, makĩgũra mito mbiri. Rĩu ona mĩgũnda ĩrĩa ĩratinangio ĩkendio mĩnyingĩ rĩ, nĩ aciari aitũ marenderia andũ a real estate, no ithuĩ rĩ, tũkauga ĩyo nĩ mĩtugo ya andũ akũ Andũ akũrũ. Akũrũ. Andũ young, tafadhali, ta acio gũkua mĩrigo Gĩthũrai, acio a takataka, arĩa mahuraga iratũ kũndũ guothe, kinya Mũrang'a, kinya kũ. Ona angĩ me Wangigĩ. Na- Wĩra wa makomposite nyĩmbo, mathiaga makaina na magatigĩra na makuaga mĩrigo na mĩgongo. Reke ngwĩre, njamba ciũkĩrĩte mũno this time around. Ta acio Wangigĩ, ta nĩ ũrĩnjĩtĩra. Ah, mokĩrĩte nĩ mũno. Tũkwenda kwaria na inyuĩ inyuothe, na nĩ gũkoretwo na generational war. Nĩ twĩna mbara ĩretwo generational war. Ĩrathiĩ atĩa? Ĩrathiĩ atĩrĩrĩ, tũgeciria atĩ aciari matongire tondũ nĩ makorire indo makorete itoi matigĩirwo nũ. Rĩu andũ young mageciria wĩra wao nĩ kũ blame aciari nĩ gũkorwo marĩ atongu kũmakĩra, na mũndũ agaikara nyũmba etagie nyina 80,000, 40,000, 60,000, warega kũhe na nĩ ũrĩ mbia. Rĩu ĩyo tũkona ĩyo nĩ mbara ĩngĩtwo generational war, tondũ most of the time mũndũ young areciria e harĩa arĩ tondũ kũrĩ andũ makorire indo na matiamũgaĩire, koguo ndarĩ ũndũ egwĩka kinya akagaĩrwo iria ciatigirwo na nĩguo baba matakomaga toro. Rĩu there is that generational war which is has a lot of laziness, na nĩkĩo wonaga maungana ũguo magabomu gĩkundi gĩa gwĩtagia andũ mbia. Ikundi icio nĩ ũracimenya. Tũtigũcigweta marĩtwa. That's a generational war, na generational war ĩyo nĩyo yarekereirio Somali kinya gũkĩgĩa andũ metagwo Al-Shabab. Wĩra wao nĩ gwĩtia andũ mbia. Matienda kũnoga. Matiranoga tondũ nĩ mwathũkũmĩte tene. Na Kenya kũngĩrekererio mĩcuki, Ngai angĩrogũtũria kũrĩa wathire gũkoma, tondũ nĩ atũteithĩtie kũhũra ngurubu yarĩ ho. Ĩĩ, na ngurubu icio nĩ ikwenda ihũranwo nacio, moke tũmabundithie biacara, marute wĩra ta andũ arĩa angĩ. Haya, rĩu nĩ gũkoretwo kĩndũ kĩretwo quick fix, tũbiacara tũngĩ tũrahũrwo ũguo twa naihenya naihenya naihenya, tũrendia indo cirĩ irigo, na tuo tũu nĩ tũtũmĩte andũ mage gũsave, tondũ angĩkorwo kanyamũ gaka ndĩrendia indo njũru, onokorwo nĩ drugs, kanyamũ gaka ndĩrendia koru nĩ karahe mbia na ihenya rĩ, nĩ karatũma andũ magũtare. Njoka narua. Njũka narua na ĩrathira narua, no kona matuĩkĩte andũ a crime. Rĩu niĩ no nyende kũmera atĩrĩrĩ, Tũkĩinĩkĩrĩria rĩu. Tũkĩinĩkĩrĩria. Ah, mũndũ ya ngũkwĩra, he mũndũ wetagwo Jakubu, na akoma onire araika makĩhaica stairs, magathi na magaikũrũka. It is very symbolic that you have to take the staircase. No mũhaka tũhaice ngathĩ ĩmwe kwengĩ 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 thĩinĩ wa biacara, ũguo araika mahaicaga, na hatirĩ gĩtama tũrathiĩ kũhũra handũ mbeca ciũke itũkore tũikaire thĩ. Ũkũmera atĩa? Ũndũ ũcio na nĩ wa bata mũno, tondũ andũ, mũndũ arakĩra mũthenya wa ũmũthĩ ageciria ũguo, arĩkia thukuru na ũrĩa egwaka nyũmba na atwarithie ngari na atonge rũciũ, na mentality ĩyo nĩ ĩregaga gũkinyanĩra, na nĩyo ĩratũma toguo akorwo kiugo tũkundi tũtũ tũkorwo tũgĩbomwo, na ũkora mũndũ nĩ akorwo akĩingĩra thĩinĩ wa drugs, na ũgakora mũndũ ũcio end up gũkorwo arĩ miserable, kana mũtũrĩre wake wacũngĩrĩria either arĩ njera kana kĩroto gĩake nĩ ena mĩaka mĩnini mũno. Kwĩna mbĩrĩra nyingĩ mũno cia very young talented, talented people. People nona generation ĩho ĩthiĩte ĩgathiĩ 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 nĩ ũndũ wa gũkorwo ĩkĩkuruhania na maũndũ maya, nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo kwaga saving plan. Na kwaga saving plan nĩkuo kũratũma andũ aingĩ meyũrage, andũ young. Yeah, very true. Nĩ ngoretwo ngĩ witness tũgĩthika andũ aingĩ very, very young. Warora tũndũ tũrĩa arandĩkaga ibuku-inĩ rĩ, nĩ ta nĩ tarona ta menetwo. Rĩu mwĩroreri witũ wa Gĩkũyũ TV, nĩ ndakena mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo twĩ nawe, na ngakena mũno nĩ ũndũ wa ũguo tũnyitanĩire. We James wa landscaping, twĩ nawe mũno, na nĩ ndĩrenda ũthiĩ ũkĩraga andũ arĩa angĩ young atĩ ikinya rĩu ũroya nĩrĩo rĩagĩrĩirwo nĩ kuoywo. Nĩ ngũmwĩra atĩ namba yakwa ya thimũ nĩ 0724 360876, na mũtũhũrĩre thimũ tũke kũu kwanyu twaranĩrie na inyuĩ, na ngagĩkena mũno tondũ timu yakwa ya Senegal kũrĩkia. Ũhoro wa mũbira tigana naguo. Niĩ ndiũithĩrĩtie mũno, no niĩ na nĩ Triza ndakena mũno nĩ ũndũ wa ũguo wakorwo ũgĩtũnyitĩrĩra kwa ndagĩka nini mũno, ona gũtuonera kanya niĩ hamwe na mwĩroreri, na ngamenya mwĩroreri nĩ akorwo agĩteithĩka nĩ ũndũ wa ciugo icio ciaku nini mũno, atĩ ũhoro wĩgiĩ saving plan na saving goal. Na nĩ ndĩramenya rĩu ĩ no weteire nĩ harĩa ũigua atĩrĩrĩ, ũhoro nĩ mũhe, nĩ harĩa ũigua no wĩte. No wĩteire. No wĩteire. Ndakena mũno wagĩcokeria kũrĩa ũgĩcinagĩra nyoka yaku ĩ, ndũgoke ũkĩngĩthĩria andũ othe. Nĩ ngũmageithia othe. Thengiũ mũno. Na niĩ mũndũ okorwo ndina ũndũ ũngĩ hau, no tũgũkorwo tũgĩkĩra gaturumo ga tabarĩra ĩngĩ. No menye hwainĩ ũmũthĩ niĩ ngwendithĩrie hwainĩ mwega, na ngũririkane atĩ thiĩ na mbere na gũkorwo ũgĩtũma rĩtwa Gĩkũyũ TV kũrĩ 40454. Ũrakorwo ũkĩandĩka rĩtwa Gĩkũyũ TV kũrĩ 40454. Kĩrĩa ũrabatara nĩ thimũ yaku, either ĩmũrike mũici kana ĩ smartphone. Ndũgakorwo ũkĩmaka, nĩ kĩrĩ gĩa bata mũno nĩ ũkorwo na ciringi 10 hano igũrũ. Terms and conditions apply. Nĩ ciringi 10 thĩinĩ wa Mpesa yaku. Wana rĩngĩ ũkorwo ũgĩtũma SMS ĩyo ĩ, ũrakorwo ũgĩcoka ũgĩka atĩa? Ũrakorwo ũgĩtũma kana ũgĩkorwo ũgĩkĩra pin yaku ya Mpesa. Na twagwata Mpesa, nĩ ngorwo ngĩtũma rabi rabi ciakwa kũrĩ CEO wa Safaricom, ũrĩa wakorirwo agĩtũtiga, na tondũ nĩ akĩrutĩte na arutĩte wĩra mũnene mũno ĩ, aroke mama kwega kuraga. Gĩa na hwainĩ mwega, tũcemanie mũthenya wa rũciũ Ngai enda. Njĩtagwo mũriũ wa ngũĩ na kahũra, na ngatigĩra atĩ nake mwana wa kahĩ nĩ akorwo akĩrũgama ithenya-inĩ rĩrĩ rĩake nĩguo kũrehire Triza, nĩgetha akorwo agĩkwĩra atĩrĩ, we ũrakua mĩgogoteni. Andũ a Wangigi nĩ mũngenetie mũno, njamba ciothe cia thoko, njamba ciothe cia mwana kũrĩa Gĩthũrai, nĩ ũndũ wa wĩra mwega mwarakorwo mũkĩruta. God bless you and have a good evening. Thank you, thank you very much. Yeah, thank you.